mirimu ire yuragaga andu angi ithu ti ngai ritu kuri andu angi mavutagirwo mawira riu ti ngai ritu ithu turi mbeu ya ngai na mbeu ya ngai kuna zikirite uhoro wigie Paulo no uhoro uyu ndirauruta thiini wa Atumo 28 mandiko maugaga uria Paulo hamwe na andu aria mari nao mahonokire iria-ini na marikia kuhonoka iria-ini magikorwo matonya mwena uyu ungi gatura gaka kangi gatura agetagwo Marita na hindi yo matonya gatura kau getagwo Marita ni kwari na heho muno makiria na koguo andu akuu tondu makire andu ega ni makiria andu megwitwo Paulo na andu aria makinao mwaki na mundu gwitwo Paulo ni oire ngu akiambia gutungania rugano ruru wana ruigo muno makiria na hindi iria ambirie gutungania ngu nigetha hihi magiota mwaki mandiko mauga nyoka ikinyogodera guoko gwake na andu aria mari hau makianjia kwaria tondu ni mutugo wa andu kwaria hindi iria mundu atakui ni aragia ciugo nyingi muno makiria na koguo makiambia kwaria makianjia kuga mundu uyu ni mwihia mundu uyu ahonokire iria-ini no haha ndehonoka na magikara thi magieterera nigetha nyoka yo yarikia gukiruma mundu gwitwo Paulo akigwe na akue. But there's one thing I want you to understand ati andu acio na matiambirie gucugurika uria first aid gwikwo ni tuwe wega ta wega hindi ya mundu akorwo ni kaundu ta kau umuthi uyu gatagati-ini gaitu umuthi uyu muthikiriri wa Ino Revem ungikorwo gatagati-ini kandu na wone mundu ni enyogonderwo ni nyoka undu wa mbere ungiuga reke tumutware thibitari ni tumutengerie thibitari no andu aya maikarire kando makiuga reke tuone akigwa na akue no ni ngugatha Ngai muno makiria tondu ni ari mbego ciake Ngai witu ni ari andu ake ethurire na ngiarie ciugo icio ngwarite gwitigira mandiko mauga Israeli kenaga we unjitaga na ngaigua na ngoka koguo ni kuri andu hihi magitaga Ngai na akaga guka ndikiuri mandiko makiuga ati andu acio hindi metereire mundu gwitwo Paulo agwe arivarivire nyoka iyo ikigwa mwaki-ini magigieterera aibe magigieterera agwe magigieterera akue ndaigana gukua makiuga tithero mundu uyu mekumutite mwihia makianjia gucenjia rugano rwao ni ngwiririe rucino rwa muthenya wa umuthi uria andu makui macenjie rugano Ngai agwikire kaundu gia gutuma macenjie rugano rwaku Ngai agwikire kaundu gia gutuma macenjie muonere waku wa muonere wao wa maundu iguru riaku ni kwina andu makoragwo na muonere muru muno iguru ria andu na koguo ndahoya Ngai agwikire kaundu hindi nguthomaga mandiko maya ni nguyuragia atiriri no nginya gatura kau gakorwo kari na nyoka iria ciari nomani muno makiria no nginya gatura kau gakona kari na nyoka iria ciari na thumu muno makiria na nikio matacugurikire hindi ria monire mundu gwitwo Paulo nyoka ni nyogonda kana ni akunja guoko-ini gwake nikio matacugurikire tondu ni mamenyete tithero mundu angirumwo ni nyoka guku ni kugwagwaga na agakua no ni ngutia Ngai muno makiria tondu maundu maria maninaga andu angi Ngai ni ahithaga andu ake nguthomaga uhoro wa mundu gwitwo Isaka nigetha ithani na mandiko maya Biblia yugaga ati ahandire kimera-ini kia ng'aragu na akigetha maita ngiri tondu maundu maria mahanikagira andu angi ni magaga kuhanikira ciana cia Ngai ndagutu itari-ini ria muthenya wa umuthi ati kuri andu angi meguthirira we ndukanathirira mirimu iria iragaga andu we ndikana kunyitana ndikana kuraga kuri andu mafutagirwo mawira riu ritigatuika igai riaku ati kuri andu mangikorwo ni kumaninagirwo we ugatura muoyo ni ndu wa ritwa ria Jesu Kristo ondu maria mahanikagira andu we matikana kuhanikire tondu we wi mbeu ya Ngai na mbeu ya Ngai ni koragwo no tiganu na andu aya angi andu aria Ngai ecagurire ni mari utiganu Ngai aroreka ona kimera-ini o giothe uture we murathime Ngai aroreka ona gikarumwo ni nyoka cia muturire uyu tondu nyoka ni nyingi muno cikirumaga andu cia muturire uyu akareka witurire muoyo na nigetha ritwa riake rigocwo kwitukira muturire-ini waku thiini wa Kristo Jesu maitå ma muthenya wa umuthi ni thiini wa Atumo 28 ungiambia kamuhari ka mbere ukinye kamuhari ka mugwanja ni gukorwo ukirora uhoro ucio wothe uria maikarire reke nguthomere kamuhari ga kana turikie na andu acio na andu akuu mona nyoka icunjurite guoko-ini gwa Paulo makira na we ni atiriri hatari nganja oh my goodness kwanza mahuthirie kiugo hatari nganja ni kwina andu metuaga ni moya andu aria angi wega muno makiria ati hatari nganja mundu uyu ni muragani ona ni to muragani ona gutuika mundu ni ahonokire iria-ini uhoro wake wa gutura muoyo wina nganja Ngai aroreka uhoro witu wa gutura muoyo wage nganja maitho-ini ma andu aria mangiciria ni tugukua Biblia kugatiriri no Paulo akirivariva akimeikia mwaki-ini na ndaigana kumwika oru ona hanini magigieterera aibe kana gwathe akue no metereire ihinda iraya metekuona undu wa mwanya
watuĩkaga wa gwĩkĩka magicoka makiuga atĩrĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Ngai aroreka macenjie rwĩmbo rwao, Ngai aroreka macenjie uguo makũwi, Ngai aroreka arakwandĩkĩra rũgano rũngĩ, maragwĩtaga mũthĩni magwĩtage gĩtonga, maragwĩtaga mũndũ wagaga magwĩtage mũheani, maraugĩte mũndũ ũyũ nĩ mwaganu na hatirĩ nganja nĩ egũkua, macenjie rwĩmbo mamũta mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩguo Ngai ekaga ciana ciake. Maũndũ marĩa maninaga andũ angĩ ithuĩ matigana tũnina thĩinĩ wa Kristo Jesu. Macio nĩmo maandĩko ma mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Shesheni hakuhĩ nawe.